Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũciarwo kwa Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa MICAH 5 kamwari kemwe nginya kainya. Mwathani ekuga atĩrĩ: we Bethlehemu Efiratha, nĩwe gatũũra kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũnini mũno twa Juda, no kuma harĩ we nĩngarutĩra Isiraeli mũnene, ũrĩa mbarĩ yao ya kuma o matukũ ma tene. Koguo Mwathani nĩagatiganĩria andũ ake harĩ thũ ciao, o nginya mũtumia ũrĩa ũrĩ hakuhĩ gũciara aciare. Hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli arĩa meithamĩrio nĩmagacokanĩrĩra rĩngĩ na andũ ao. Oka-rĩ, nĩagatha andũ ake na hinya ũrĩa umaga harĩ Mwathani, o hamwe na ũnene wa Mwathani Ngai we mwene. Nao andũ ake nĩmagagĩtũũra marĩ agitĩre, amu andũ a thĩ yothe nĩmakamenya ũnene wake na nĩakarehe thayũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Niĩ-rĩ, ũtugi waku nĩguo ndĩhokete, ngoro yakwa nĩrĩcanjamũka rĩrĩa we ũrĩhonokia. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Nĩngũinĩra Mwathani nĩ ũndũ nĩanjĩkĩte wega mũno. Icokia. Nĩndĩrĩkenagĩra Mwathani Ngai wakwa na njanjamũkage. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mũgathĩra ta njata thĩinĩ wa thĩ, amu nĩmũgatambia kiugo kĩa Ngai. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 1:18 nginya 23. Gũciarwo kwa Yesu Kristo gwatariĩ ta ũũ. Nyina Mariamu nĩorĩtio nĩ Joseph, no matanahikania nĩamenyekire atĩ arĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Joseph, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩciria atigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ: Joseph mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo enayo nĩ ya Roho Mũtheru. Mariamu nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa ũkamũhe nĩ Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake kuma mehia-inĩ mao. Maũndũ maya mothe mekĩkire nĩgetha ciugo iria ciarĩtio nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire atĩrĩrĩ: mũirĩtu thingi nĩakagĩa nda, na nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, nake mwana ũcio agetwo Imanueli. Narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. O ta ũrĩa twĩrĩga kũigua atĩ thĩinĩ wa magongona ma kanitha, no andũ atatũ tu tũkũngũyagĩra na tũkaririkana na njĩra ya mwanya gũciarwo kwao. Na gĩtũmi nĩ tondũ wa itemi rĩrĩa o ũmwe wao anyitire, Ngai agĩkinyanĩria mũbango wake wa gũtũhonokia. Nĩtũkũngũyagĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo, ũrĩa nĩ Ngai na mũndũ, Dithemba 25. Nĩtũkũngũyagĩra gũciarwo kwa Johana Mũbatithania,
muthenya wa mweri 24 mweri wa gatandatu, na nitukunguyagira guciarwo kwa Bikira Maria nyina wa Ngai na mwathani witu Yesu Kristo, thigũkũ ĩrĩa turakũngũĩra muthenya wa umuthi. Maandĩko matheru matiheanĩte rĩrĩa Bikira Maria aciarirwo, no na kũrĩ ũguo Akristiano nĩ makũngũyagĩra gũciarwo kwa Mariamu gatenema mwaka wa 700 kuma Yesu aciarwo. Mariamu aciarirwo nĩ Ana na Joakim, na ona gũtuĩka Injili ya ũmũthĩ yatũtarĩria ũrĩa Yesu Kristo aciarirwo, nĩtũrona kwĩrutĩra kwa Bikira Maria rĩrĩa etĩkĩrire na akĩnyitanĩra na wega wa Ngai agĩtuĩka nyina wa mũhonokia. Tũrona mũbango wa Ngai ũkĩhinga na njĩra iria meciria maitũ matangĩhota kũhungura na kũmenya. No maya mothe Ngai ekire na athiaga na mbere gwĩka nĩ ũndũ witũ na wendo mũingĩ kũrĩ ithuĩ. Maũndũ mothe ma maandĩko matheru na ma ũkũngũĩri wa magongona thĩinĩ wa wĩtĩkia witũ marongoreirie na magakinyanĩra harĩ mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa nĩwe watũhonokirie kuma mehia-inĩ. Nĩtũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu,